ndi ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ũyũ akauga monetary interest rates today is at 20%. King'ori bao kuma gĩa kanja nĩ ngatho nyingĩ mũno. Congrats my learned big brother. May you help this economy to get better. Na harĩ ũrĩa na maroria professor akorwo akĩaria ũhoro wa foreign exchange na nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra hau mũno Jabaero. Tuna Professor Peter Mũrĩu kuma University ya Nairobi na ningĩ Daktari David Kabata kuma Kirinyaga University. Ati nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũtũria tũingĩ mũno nĩguo tũrie ndũng'ũ tũkũria tondũ mwakĩrĩ nake monetary policy cio tũgũkorwo tũgĩcoka. No tareke Daktari Kabata tũkũria atĩrĩrĩ na tondũ maũndũ maya formal nĩ moneka ta tũgũthiĩ na mbere na gũthĩna na gũsink tondũ mwagithio mũthuri wetagwo Morris Waroingi nĩ akoragwo arĩ agent witũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na arĩ thĩinĩ wa Inooro aroreire mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ maya? Is it the digital economy? Tondũ rĩu agĩkorwo rĩu njĩra nĩ ĩno rĩ nĩ kũ rĩu kũngĩ ũguo ũragweta atĩ mũndũ ũrathambagia mĩgeka wakora nĩ ahinga mĩgeka no gacoka kaigua mwanake twarĩ nake akanjĩra we atonyaga kamacini-inĩ gake we akarĩhwo man hours na agathondeka mbeca ciake na rĩmwe akorĩra hona igoti rĩu ndigakĩnyitwo njũrio no ũcio tondũ na ndingĩkiuga kwĩna hihi economy ĩngĩ andũ aitũ mabatiĩ gũkorwo hihi makĩruta mbeca metereire ĩno ya Professor Peter Mũrĩu ĩgĩũkĩra na Professor Njũgũ Ndandũku ĩtondũ nĩ yakĩrega kũruta wĩra rĩ toguo ũragweta tondũ twarĩ na bank manager wakwa twaria nake ndamwĩra rĩu rĩ toguo agweta kanjĩra rĩu no amenya mathirĩ nĩ maingĩ mũno gũkũ ndamwĩra ũreka atĩ mũgũtaha kanjĩra nĩ tũramakia andũ nĩ tũkũmataha no tũtingĩmataha tondũ twamataha no kũgũra ithuĩ andũ igwe njega ĩĩ nĩma nĩ ũgũtahwo no nahũra ngengere rĩ no cokire kũrĩ we mwarangia kũrĩa atĩ mũndũ no onage kanyamũ kanini ũgagĩikio kahora nĩ maũndũ marĩkũ tondũ mwĩkũrĩa mwena ciana innovation tondũ ta ciana citũ rĩu itirĩ gũkũ kwa monetary policy na kĩna maũndũ macio mothe me kũndũ kũngĩ marathondeka mbeca rĩu rĩ ĩrandũ aitũ kwĩna kũndũ kũngĩ tondũ gũkũ nĩ kwarema ti bengi ndaiguĩte president actually agĩtara imwana ũguo na nĩ wega andũ mambĩrĩrie kwandandũka especially imwana ici nini ciambĩrĩrie kwandandũka meciria mao na mambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa mangĩhota nginya gũthondeka mbia economy icio ciĩkuo. Njĩraga andũ thĩ nĩ thiĩte mbere mũno na maũndũ marĩa twekaga hĩndĩ icio rĩ nĩ marahĩtũkwo nĩ ihinda tondũ technology nĩ twĩkĩte ya gũ drive maũndũ maingĩ. In fact nĩ waigua thirikari ĩrauga maũndũ mothe matwarwo e-citizen no technology icio tũraria ũhoro wacio. No challenge ĩrĩa ciana citũ ciĩ nayo na ndĩmeraga tondũ niĩ ndĩmathomithagia na mũno nginya mathomithagia economics rĩ nĩ atĩ skills iria iranindwo no nginya maciĩcarie. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthondeka mbia na internet kana computer ĩno yaku ũtarĩ na skills icio no nginya ũkorwo ũkĩmenya kwandĩka content. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa thĩ biacara ĩrĩa nene mũno nĩ content development. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ mareka wĩra wao nĩ gũthondeka content na ũngĩrora andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ amwe ao wĩra wao nĩ content marathondeka mena platform cia gũthondeka content. Kuguo nĩyo biacara ĩrĩa ĩho no ndũngĩthondeka content ũtarĩ na skill ya gũthondeka content. No nginya ũkorwo ũĩ kwandĩka na no nginya ũkorwo ũĩ gũthome especially gũtũmĩra mĩtambo ĩyo ya gũthondeka content. Ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ design. Kwĩ maũndũ maroka maikĩtio nja nĩ technology na nĩkĩo tũrera imwana citũ ithome tũmaũndũ tũu. Maũndũ ĩngĩ nĩ design. Ũngĩrora nginya interior design ũmũthĩ ũyũ computer nĩ ĩrahota gũgwĩkĩra interior design yaku njenga ya nyũmba gũkĩra mũndũ ũyũ wa kawaida na ĩgakũrutĩra design iria ciothe ũrenda. No nĩkĩo mwanake ũyũ aheo kandarathi ya gwĩka ũguo rĩ nĩ thoko nginya ciana njarĩ no nginya akorwo athomete ena skill kau ga technology. Ũndũ ũngĩ nĩ translation. Technology ici ũmũthĩ ũyũ ta rĩu njĩraga andũ ũmũthĩ ndingĩthondeka ka video nyende gũgacĩnjia in 60 languages. I only need a click. 60 languages ũigue ngĩaria kĩbaranja na niĩ ndirathoma kĩbaranja. Ũigue ngĩaria kĩhindu
nĩ ngũhota nĩ ũndũ tekinoronjĩ nĩ iratũhotithia. Ririkana mũndũ ũrĩa ũreka translation nĩwe wehutio nĩ tekinoronjĩ, angĩkorwo ndanathoma tekinoronjĩ ici ndanacenjania na mahinda, ndanacenjania na mahinda, no rĩu nayo ĩyo yateithĩrĩria mũndũ ta niĩ ũtarekĩte any language, any other language except English na mathatangi, ahote gũthomithia thĩinĩ wa thĩ ciothe, mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ ngĩtũmĩra tekinoronjĩ. Nĩ ũkũnindi skill ya maũndũ macio ndĩraria ũhoro wamo. Koguo mbeca njĩra ingĩ cia gũthondeka ciĩho through innovation na through technology ici tũrauga, no nacio na ciĩho rĩ, no nginya ciana citũ ikorwo ciĩ ready gũthomera tũ skills tũu nĩkĩo mahote gwĩka atĩ gũtwarana na mahinda. Ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ona ndĩrameraga ira, ndiũĩ kana andũ nĩ maramenya kambuni ĩmwe ĩrĩa threatened mũno thĩinĩ wa thĩ right now nĩ Google. Tondũ Google ũngĩrora business model yao ya gũthondeka mbia, nĩ ũmorie kĩũria makũrehere link, makũrehera link ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩnyitithanĩtio na advertisement ciao. No ũngĩrora right now technology iria ciĩkuo, ta rĩu he technology ĩretwo Perplexity AI, na ũngĩrora kau nĩko karanina Google, ona ti ChatGPT ũrĩa andũ mareciria. Ũngĩrora kau karakũrehera answer ya kĩũria na gakũrehera link, nona nĩ kehuta kuma haha harĩ ũyũ ũkũheaga link peke yake ũthiĩ ũgacaria kĩrĩa ũretha, ũyũ arakũhe anja na agakũhe link iria ũngĩthiĩ gwĩka atĩa, ũngĩthiĩ gwĩka atĩa. Ũngĩrora andũ arĩa mainvestĩte kanyamũ, na nĩ ga startup nĩ kanyamũ gatarĩ na kũrĩa karĩ, ũngĩrora andũ arĩa mainvestĩte startup-inĩ ĩyo, ũmwe nĩ mwene Amazon, ũrĩa ũngĩ nĩ ũrarĩ CEO wa YouTube, ũrĩa ũngĩ nĩ mwene Shopify. Ĩrakwĩra atĩa? Ĩrakwĩra already kambuni iria igatha thĩ in the next 20-15 years nĩciambĩrĩria gwĩka atĩa? Gwĩthondeka. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tũkoretwo na revolution ithatũ thĩinĩ wa thĩ. Revolution ya mbere ya tekinoronjĩ yonekire 1998, internet ĩgĩtuĩka mũndũ wothe wa kawaida no ahote gwĩka atĩa? Kũmĩtũmĩra. Revolution ya kerĩ yonekire 2007, internet ĩkiuma kũrĩ desktop ĩkĩingĩra thimũ-inĩ yaku na nyamũ ĩno ũrona. Na kambuni ta Instagram hau nĩho ciokire, tondũ o revolution ĩkoragwo na maũndũ ĩrehaga mageni, na hau nĩho mbeca ithondekagĩrwo nĩ andũ arĩa mararora thĩ in a different way. Revolution ya gatatũ ĩrambĩrĩirie 2023 rĩrĩa artificial intelligence ĩraikirio kũrĩ mũndũ wa kawaida. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa very famous in the world, ti andũ aya tũratinda tũkĩaria ũhoro wa Zuckerberg, nĩ kamwana karetwo Sam Altman karĩa kene ChatGPT. Koguo nĩwona thĩ nĩyambĩrĩria kwĩhuta kũrĩ ũrĩa tũreciragia, rĩu andũ nĩ mambĩrĩria gũthondeka mbia na ũndũ ũngĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, ta Africa rĩ, ta bũrũri ũyũ witũ rĩ, twĩha harĩ mĩtambo ĩno mĩerũ ĩroka. Imwe ici citũ nĩ atĩa tũngĩciĩteithia ona icio ihote kũramata mĩtambo ĩno na ithondeke mbeca na mĩtambo ĩno na ithondeke rĩu andũ othe matarĩ mareka atĩa? Maraingĩrĩra kuo. Tutanakuma kũrĩ we rĩ, kũratuĩka atĩ mawĩra ma gĩcunjĩ gĩa 70% marĩa ciana citũ gũkorwo ikĩruta nginya kuma 2025 gũthiĩ nginya 2030, atĩ mawĩra matarĩ maramenyeka. Nĩ kuga atĩ ũguo? Niĩ naheaga andũ example ya very simple jobs, tondũ mũno wĩkwĩra andũ ũguo rĩ, andũ matiĩtĩkagia. Wĩra wa M-Pesa agent rĩ, nĩ wĩra wathondekirwo 2007, it never existed. Wĩra wa social media analyst ya maiyũire gũkũ rĩ, nĩ wĩra ũrathondekirwo between 2010 and 2020. Wĩra ũcio ndũratũraga. O technology ĩthondekaga mawĩra mayo, na nĩkĩo rĩu angiuga skills nĩcio iranindwo nĩ ciana ici, nĩkĩo mamenye atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, kambuni ta Royal Media rĩ, mũndũ ũmwe ũrĩa ĩrabatara nĩ ũndũ wa technology ici ũrona rĩ, nĩ Chief Artificial Intelligence Officer, na nĩ mũrĩigua nĩ mũrĩ mwandĩka mũndũ wa gũcokanĩrĩria tũnyamũ tũtũ tuothe twa artificial intelligence twa gũthondeka content, na mũndũ ũrĩhotithagia kambuni gũthiĩ na mbere ũhoro ũkoniĩ maũndũ maya. Nĩkĩo ndĩgoke gwĩka atĩa? Kũ-disrupt-wo nĩ tũnyamũ tũtũ tũnini, tũ-startup tũtũ tũnini tũkoragwo twĩ very lethal harĩ kwehutia kambuni ici nene, tondũ kambuni ici nene nĩ irĩ gathĩna kamwe, irũmagĩrĩra ũrĩa itũraga ithondekaga mbia, tũmĩtaga innovation dilemma. Ikoragwo ina innovation dilemma. Ndehutĩra ũrĩa athondekaga mbia rĩ, nĩ ngahota gũthiĩ na mbere gũthondeka mbia. Nĩyo yaninire Google, nĩyo yaninire Nokia, na nĩyo ĩninaga kambuni ĩrĩa ciothe nene. Nĩkĩo wonaga kambuni nene
yukaga ikadisruptwo nĩ ka startup kaniga kambuni kanini mũno na ũtangĩrecirĩtie tũga kambuni kau ona gatithiaga kũraihu ona gathondekagwo nĩ njenga na waihũra gatithondekagwo nĩ mũndũ ũngĩ atumĩte kuma na nja tondũ ũkaga akona gap ĩrĩa ĩ organization ĩyo akeyũria atĩrĩrĩ gap ĩno rĩ niĩ mwenyewe tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ gap na andũ othe nĩ maroria ũhoro wayo rĩ ndingĩmĩingĩra atĩa agathondeka kanyamũ aya rĩ mekuona kanyamũ ta kau gathondekwo rĩ ũrĩa mekaga to matienda gũte customer rĩ mambagĩrĩria gwĩka kĩndũ twĩtaga sustaining innovation gũthondeka product ciao ihane wega biũ nawe no wambĩrĩria kũmarenga magũrũ harĩa thĩ mũgĩthiathia kambuni yothe rĩ na nĩguo kambuni ĩno ĩtagwo Equity yekire na mabengi macio mothe yambĩrĩirio na mũndũ waha ĩkĩũngania mũndũ ũcio wathĩ arĩa magĩgoka kũria raithi atĩ andũ arĩa thĩ nĩ mathire rĩ onawe wa igũrũ ugire atĩ ai ona niĩ ndingĩtĩkĩra kũrĩhaga mbeca nyingĩ hena mũndũ ũrarĩhia mbeca nini na system ciake nĩ iraruta wĩra kambuni icio ciothe ici ingĩgeka atĩa ikehutio nĩ gakambuni kanini ũguo nĩguo gũthiaga tũgwĩka atĩa o ngũrie tu hanini tũhe mũndũ auga atĩrĩ ai njenga ĩno ihũra indeed it's very educative now Kenyans on the ground how do we navigate this to survive nĩ handũ haritũ mũno especially ũguo professor kugaga tondũ nĩ waigua ngombo gũtirĩ na professor nĩ explain wega mũno uga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndarutire wĩra bengi mĩaka 5 na niĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩokire kwĩ niĩ ũnjĩtie mbeca ngũhe mbeca angĩkorwo ndĩtũrana gũkũ ũguo gwethaga hanyũkanagia nawe ndingĩtĩkĩra angĩkorwo thirikari nĩ ĩraconvert 17% rĩ na waihũra nĩ arenda kũheo na 20% rĩ niĩ ndĩragĩgĩtĩkĩra kũmũhe tondũ waihũra cost ciake nĩ very high cia gũtinda angĩhanyũkania nake nako na kwĩ hĩndĩ ĩmwe CEO ũmwe wa kambuni ĩmwe okire TV-inĩ hĩndĩ ĩyo citagwo atĩa on treasury bills nĩ ciambatĩrĩire mũno akiuga atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndingĩtĩkĩra bengi yakwa ĩkovithie mũndũ mũnini at for 13% treasury bill ci 18% tondũ rĩrĩ 16% tondũ rĩrĩ ũrĩa mũndũ mũgĩ egwĩka rĩ egũka akohe rũni rũrũ athiĩ agũre treasury bill we athondeka mbia agacoka acokie mbeca ciake kũrĩa bengi acokerie mbeca bengi njĩraga andũ itikoragwo hau gũtũteithia bengi ikoragwo biacara-inĩ ya kũheana mbia na kwendia mbia na gũthondeka mbeca na nginya ici World Bank ũrona tũgĩtegemea nĩ bengi ta ĩyo bengi wĩra wayo nĩ gũthondeka mbeca koguo andũ no nginya menyitie mũcibi no nakorwo tũmaũndũ nĩ tũroneka ta tũraritũha rĩ mũndũ o ũguo kugaga akorwo kabiacara gaku kararĩ physical na no kahote kũiganĩra thimũ-inĩ ĩno rĩ ũkamba ũgagĩkĩra thimũ-inĩ nĩkĩo kwehutia cost iria imwe na nĩkĩo ndũkaume biacara-inĩ atĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gaikio nja biacara-inĩ tondũ no wanindi kũrĩa na maũndũ macio mangĩ rĩu challenge ĩngĩ na professor nĩ aria ũhoro wayo rĩ nĩ atĩ andũ rĩu megũtiga indo ici cia goro mambĩrĩrie gũconsume indo iria mangĩhota kũ-afford no ũguo rĩu nĩguo bũrũri ũthiraga tondũ rĩrĩ angĩkorwo niĩ ndingĩhota kũgũra ngari njerũ rĩ bacaragia ngari cia second hand mũndũ ũrĩa ũrarehe ngari njerũ rĩ ndakiuma biacara-inĩ koguo rĩ andũ nĩ mekũnyihia consumption andũ magĩrĩire niĩ in fact ndĩma-advisaga wathiĩ supermarket etha indo iria ciĩna discount tondũ ũguo nĩguo tũrenda tũikare rĩ etha indo iria ciĩna discount nĩkĩo consumption yaku ĩnyihe akorwo kwĩ handũ ũrarĩ na gaploti ũrauga nĩ speculation rĩ thiĩ wake kanyũmba ga ithanjĩ wambĩrĩrie gũikara hau ũtige kũrĩha rent nĩkĩo hote gwĩka atĩa ũtwarana mũtũrĩre atĩrĩ professor na nĩ njona ũrĩa tũteithia kũrora the global outlook atĩ kana ndora thogora wayo nĩ hutagia Kenya ningĩ ũtũnyitithanĩrie na rĩrĩ Kenya outlook ya 2024 thaa ici na atĩ 2027 thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ ndĩgakorwo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga Kenya kwanza na Azimio nĩ Kenya kwanza versus economy ciringi mũhuko rĩu ciringi nĩ igũka mũndũ witũ gũkũ mũhuko economy ĩgokĩra rĩ itanariganĩrwo nyambe hutie ga point ndagĩtarĩ aria ka innovations njuge atĩrĩrĩ mabũrũri marĩa manakũra rĩ nĩ mageraga kĩndũ twĩtaga structural transformation
bũrũri ũgĩkũra ti kaũndũ gaka tũtindaga tũkiuga nĩ bũrũri ũgĩkũra ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwaigua ũhoro wa agrarian revolution thĩinĩ wa Europe. Nĩ tũrĩ sector ithatũ, nĩ tũrĩ agriculture, nĩ tũrĩ services na nĩ tũrĩ manufacturing. Agriculture nĩyo twĩtaga low productivity sector na nĩ ĩrĩ nginya mĩcara mĩnini. Bũrũri ũmenyekaga nĩ ũrakũra rĩrĩa aruti a wĩra wona nĩ marehera mwena wa agriculture aingĩ na nĩ mathi services na mathi manufacturing na nĩguo urbanization ineneha thĩinĩ wa bũrũri. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa matongu, heane ngerekano na Ngeretha tondũ nĩkuo njikarĩte hakuhĩ 7 years, nĩ atĩ 80% ya population nĩ urban. Mĩgũnda-inĩ gũtikoragwo andũ na mĩgũnda nĩ ya the state. Mũrĩmi wĩ gatũ ũngĩhota kũrĩma na cost nini, nĩcio twĩtaga economies of scale, a produce at large scale na indo ici ikinyĩre mũndũ supermarket na bei thĩ. Ithuĩ rĩ tũtũraga na kĩndũ twĩtaga reliance na primary export commodities. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakorire cũgũ akĩara nyanya Kĩrĩnyaga barabara akĩendia kana Gĩthũrai, nawe rĩ ndĩrenda kũhũthĩra Kĩrĩnyaga example nĩ tondũ wa rĩrĩ mũgũnda yao rĩ nĩ fertile mũno for tomato farming na part imwe cia Embu kũu nĩ nyanya nĩ ciagĩraga mũno. No wakora cũgũ akĩara bara, we woka wara bara na ciana ciaku no irara bara. County government rĩ nĩ atĩa mangĩciria marute andũ aya kuma kwara nyanya bara to agro processing. Agro processing nĩ atĩ kuma kĩganda kĩrĩ processaga nyanya na tũnyamũ gũkũ twa chips nĩ tũingĩ mũno tũrenda tomato sauce. That way nĩ wehera thĩinĩ wa kwara nyanya bara, wathi to manufacturing na wa create a lot of employment. So tũgethaga kahũa kembũni rĩ ũgakonyora ngothi ya igũrũ tũka export nja, gakoywo nĩ Neso kũrĩa Switzerland magathondeka Nescafe, gagoka haha Naivas, niĩ mũrĩmi wako ndirahota kwĩgũrĩra. Karutwo ngothi na gathĩo tugaga gũthiga. So rĩ value chain ũndũ ũrĩa gathi gĩkĩrwo Switzerland rĩ ti magic atĩ tũtingĩhota gwĩkĩra gũkũ tetu kahũa karakũra. Wona nĩkuo karũgano karĩa ndĩraheana atĩrĩ wakorire cũgũ agĩka ũguo na rĩu rĩ agriculture nĩ devolved. County government rĩ in their own vision maũndũ maya nĩ meciragia ũkarora kũndũ ũkona rĩrĩ comparative advantage nĩkĩ kiumaga kũu kĩngĩtuĩka process na njĩra ya manufacturing. Njĩrĩga kwandĩka article na nĩ ngũshare na inyuĩ rĩta ya ũhoro wa cane farming Western Kenya. Yuga atĩrĩrĩ thirikari tũraitagĩrĩra mbeca thĩinĩ wa bottomless pit, irima rĩtarĩ gĩturi. Na rĩu rĩ nĩ tũrĩ COMESA safeguards nĩcio itũrĩtie cukari witũ. COMESA safeguard atĩ cukari wa kuma Malawi na Sudan ũkaregerio ũingĩre to protect iganda citũ. Nĩ tũragĩire na Africa Free Continental Trade ĩrĩa yasainirwo I think January 2021 ya come into force rĩ nĩ kuga cukari no ume ona hũgũrũ-inĩ cia Nile Egypt na tondũ kũu rĩ no gũthĩo na thitima ĩthĩ rĩ woka supermarket rĩ waingĩra supermarket ndwendaga kũmenya umĩte kũ, ũroraga bei. Kenana plantation ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa ya gũkũria igwa Sudan. Sudan tiga South Sudan ĩyo ĩngĩ ya rũgongo kũrĩa kwarĩ kwa Omar al-Bashir. 900 hectares in one plantation. Andũ acio rĩ per ton cost ya gũproduce ton ĩmwe ya cane nĩ kĩndũ maita 10 ma ũrĩa twĩkaga Kenya. Tondũ arĩa rĩ mariraga na irrigation ya 24 hours ya kuma rũĩ rwa Nile. Secondary rĩ nĩ large scale koguo cost yona ciĩ thĩ. Economies of scale. Rĩu rĩ kĩrĩa kĩnditamainaga bei ya cukari wĩ supermarket rĩ
nĩ cost ĩrĩa ya inputs ya kĩgwa gĩkĩ gitũ rĩ tũhandaga kĩa maturity ya mĩaka 2 kĩnana mahandaga 6 months 2 kĩgwa gitũ nĩ rain fed koguo mbura yaga rĩ gĩkoma plantation irakũrio na haha Malawi rĩ nĩ multinationals rĩ rĩrĩa tũkweheria commercial safeguards na Africa Continental Free Trade Area ĩkame into force cukari ũcio nĩ ũrĩhotaga gũkinya supermarket citũ na kĩndũ ciringi 70 per kilo ndakĩingĩra rĩ supermarket rĩ kaĩ gũkĩrora packet ya munias koguo rĩ ona ithuĩ nĩ twĩrage andũ aitũ the truth tukamera okorwo nĩ irio icio cia western rĩ what else can they grow tondũ mahotwo nĩ cukari ni tondũ rĩrĩ kwahingũrwo na nĩ kũrĩ hingũrwo free trade area nĩ ĩrĩkũ nĩ rĩrĩ within Africa rĩ kĩndũ gĩothe no kiume bũrũri o wothe gĩũke bũrũri o ũrĩa ũngĩ hatarĩ tariffs yes koguo na cukari ũcio no ũke ni ũgĩgĩũka ta rĩu commercial safeguards ya kĩrĩa igiragia cukari wa haha Kenya na wa Sudan ũburandi gũkũ na wa Malawi na twĩkaraga tũkĩ-extendaga tũkahoya thĩinĩ wa nginya tũkahoya commercial tuongererwo mo time atĩ nĩguo protect farmers na tondũ the issue nĩ political rĩ you see handũ hatwĩre arĩmi aitũ the truth you see koguo rĩ kaicio kau kangĩ wa gweta ka exchange rate tũrarĩha 65 billion per month thĩinĩ wa mathirĩ maitũ marĩa forex denominated nĩ ũndũ wa harĩa ciringi yaumire kĩndũ 130 to $1 na harĩa kinyĩte foreign exchange ithiaga atĩa foreign exchange rĩ ti thoko ta ya mboga ũrĩa atĩ ũingĩraga na mboga ciaku ciaingĩha mũno rĩ bei ĩgathiĩ thĩ ciaga rĩ ĩkahaica nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga market failure foreign exchange market tugaga either nĩ floating nĩ kuga rĩrĩ ũreke the demand and supply forces rĩ cidetermine ku exchange naki kana tukauga nĩ date nĩ managed haya ĩno itu ya Kenya rĩ ĩkorwo date managed no rĩu rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhenia atĩrĩrĩ atĩ no tũmĩrorere ũguo central banks nĩ yagĩrĩire ku maintain at least 3 months import cover ya forex reserves nigetha intervenage rĩrĩa kwahĩtana thĩinĩ wa foreign exchange market in fact these days ona tutirauga 3 months turauga 6 months governor ũrĩa warĩ kuo Dr. Njoroge nĩ arakoretwo akĩ-intervene thĩinĩ wa foreign exchange market gwĩkagwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa dollar yanyiha rĩ in circulation rĩ tondũ tũtiethondekagĩrwo ndagĩtarĩ ekugĩte rĩ andũ arĩa methondekagĩra nĩ andũ a kũrĩa US rĩ muoyaga forex reserves iria mwĩ nacio mũgoka commercial banks na bureaus mũkagũra Kenya shillings so the dollars ikaingĩha in circulation ciringi ĩkagĩa hinya you see tutikoretwo tugĩka ũguo na koguo ciringi itũ ĩgakorwo ĩ on free fall thĩna wa Kenya nĩ atĩrĩrĩ we are net importer na ndagĩtarĩ nĩ akugĩte ũhoro wa exports tu importaga maita matatũ ma kĩrĩa tu export ma kĩrĩa tũratũma nja yes na koguo rĩ a weak shilling is not good he bũrũri ũra import mũno na indo nyingĩ mũno tu importaga tũtahotaga gwĩthondekera tũtarĩ advantage indo nginya ta ndawa now nĩ ũndũ wa exchange rate kũhĩtana rĩ ũguo ũrona rĩ mathirĩ marĩa twĩnamo ma nja rĩ igĩconvertwo nĩ magĩaga goro na nĩkĩo ndĩrauga tũkoretwo tukĩruzi kĩndũ 65 billion ya Kenya shillings mbeca igĩconvertwo mwaka wa 2014 twekire ũguo tũgĩfruit Eurobond na Eurobond ici twafurutire ya 500 million US dollars at 5.85% na tũgĩfuruti ĩngĩ ya 1.5 billion US dollars at 6.85%. Ũngĩrora bond icio igĩrĩ rĩ ĩrĩa ĩna kahinda gakuhĩ rĩ nĩ ĩrarĩhwo interest ĩthĩ ĩrĩa ĩrathi mĩaka mĩingĩ rĩ ĩkarĩhwo interest
iguru no koragwo we investor o compensate ne mbeca cia kukuhurwo wa kahinda karaihu for that risk. Now tawiyoria interest icio twakombire nacio na iria turakomba ithui twita thirikari domestically 18%. Now mbeca iria twirigite kuheo ni IMF mbeca icio rona ikiuma na njari he mundu ukuritie kiuria ati kana ni igukanga kuriha pending bills icioka ciariha itiroka kuriha mathiri mbeca ici iroka gututeithia kuriha mathiri maria ma dollars maria manene maria manja tari wa Eurobond ndungire Eurobond na Kenya shilling ono ngisi print nyamu twita sinorange cihureire pe tondu kuhingo Idi Amin eritwo ni governor wa Central Bank gutire mbia akiuga print with mutigo print inflation ile yonekire ku ndire yoneka ora uko yana print riu ndenda gutinia hanini nitucoka o hanini tuto he kimenyithia kia Wonjoria twenda ukorwo tukioya ni ngatho nyingi muno umuthi ni guthoma nikio murona ona ithuĩ tukirĩte ũguo tuigue na tumenye uria tugukorwo tukikuria na andũ aingĩ muno nĩ maroria kĩũria haha koria atirĩrĩ tũgĩka atĩa niĩ ndĩ ta mũndũ wa kawaida kũrĩa gwitũ mũmutorĩ macokanĩrĩra rĩ mauma njoguo na rĩu kariũa nĩ gacokete gakũringa ũkaigua ona to tareciria tũgwĩka atĩa atĩ rĩu nĩ twatigana na thirikari nĩ tuona thirikari rĩu tutike mbogo mwĩtindia rĩ tũgwĩka atĩa tutike mbogo mwĩtindia na njenga ndĩmũhithia atĩrĩrĩ hatwĩragwo atĩ ciringi ya Kenya ĩmbakagwo nĩkĩ ĩmbakagwo nĩ ndora kana ĩmbakagwo nĩ thahabu ici twĩragwo atĩ nĩ ciairwo nĩ kwĩ kĩndũ ta kĩu atĩ mbeca iria in dollars atĩ iria cianyitĩrĩire economy ya Kenya reserve ndionete mũciĩtaga atĩ kwĩna mbeca cigagwo handũ nĩ ũndũ wa mũthenya mũru rĩ atĩ nĩ ciairwo ciothe mũndũ witũ nĩ gũtwĩra nĩ ũhoro wa ma kana tiku tutigakorwo ningĩnjeka tũrateithia arũme a na nĩo matũreheire thĩna gũkũ tũke kũmũikaria atĩ matũthekerera magĩtũ na mĩtĩ ta China Kai tuikirie tugicoka no tucoka turore ona uria kurathiĩ na mbere kuria Ghana ona nĩ maranyitĩtwo nĩ kaũndũ kararĩ ka hakuhĩ mũno gũtũma bũrũri wao ona wendio nĩ atĩa mareka manjie gũcokia economy yao na igũrũ nĩ tũkuona ka video kau reke tuikirie